Gwathiko ya keri kirumanĩrĩrio munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ateanĩirie mũhuhu wĩgiĩ gũkorwo kwa njatũkano thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Akiuga arĩa makoretwo magĩtambia mũhuhu ũyũ nĩ thũ cia ũrũmwe ũrĩa ũkoretwo ho thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, kuona atongoria othe marĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Chama ya Jubilee tukiongozwa na Mheshimiwa Rais, sisi ni wanademokrasia na tunaamini maoni ya kila mtu ni ya muhimu. Hatushurutishi mtu, hatulazimishi mtu, hatulazimishi maoni yetu, hatulazimishi vile tunafikiria kwa watu wengine. Mĩario ĩno ya Ruto arĩ kaunti-inĩ ya Kajiado mũthĩ yũkĩte thikũ igĩrĩ thutha wa President Kenyatta kũria atongoria othe manyitane kĩama-inĩ gĩkĩ na kũrutĩra mũingĩ wĩra hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa watabanĩirio mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Nyeri. Najua watu wengine wanaendesha kitu inakaa kama cult. Huwezi kuuliza maswali, huwezi kuulizwa maoni, huwezi kuambiwa chochote, unapatiwa marching orders, ni hivi na ni hivyo, na huwezi kutoa maoni na huwezi kusema chochote. Ũteti wĩgiĩ riboti ya kamĩtĩ ya BBI na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrekererio ica-inĩ ikuhĩ naguo ndũnaga kwĩyumĩria. Atongoria aya magĩtũgĩria ikinya rĩa President Kenyatta kũmathereria wega itanya rĩa ngirimiti yake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, kuona ĩkoretwo yambatĩrĩtie ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ na njĩra ya igũrũ mũno. Kuja pamoja kwa salamu, hatukuja pamoja kwa sababu ya 2022, tulikuja kwa sababu ya saa hizi. Kwa hivyo wale wanapiga siasa kule wakisema kuna political alliance between rais wetu na ambaye mwenye aliangusha kiti ama yule walishindana na yeye akaanguka, watafuti alliance zingine. Na hiyo watu ya handshake waambiwe, if they have got good proposals waweke, tutasiangalia, tutajadiliana. Na president mwenyewe amekuwa democrat, amesema tuangalie na tutajadiliana. Sisi tuko huo msimamo ambao rais amesema, document ikija we shall read and we shall make informed decisions based on what is there. Na kwa kaunti-inĩ ya Kiambu, Gavana Ferdinand Waititu nĩ eyumĩririe thutha wa ihinda iraya rĩa gũikara nduma-inĩ kũrũmĩrĩra gũikio nja wa wabici-inĩ igoti, rita rĩrĩ akĩoneka gũcenjia mũrũri wake harĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa anĩrĩire kũnyita mbaru riboti ya kamĩtĩ ya BBI ũndũ ũmwe na mendekithia matiganĩte wona yarekererio. Nĩtũrakenire nĩ mũcemanio ũcio. Nĩaraugire still nĩekwenda gũkoragwo na inclusivity nĩgetha gũtigakoragwo na mbara thutha wa gĩthurano, na ithuothe tũrona ũguo ti wega, na ithuothe tũrenda kũmwĩra ũguo araugire atĩ maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo BBI ithuĩ nĩtũramũnga mũkono na maũndũ macio. Waititu arĩtie o hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya kanitha-inĩ wa AIPC kĩu mwena wa Gĩthũrai. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.